Kuma irima-inĩ cia Ngũriba Thĩka nginyagia taũni-inĩ ya Kamwangi Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Uma muthenya wa aikari na munini wa President William Ruto uria wonekete gucenjia wathi mukuru na mweru itungana-inĩ rĩake na andu rita rĩrĩ aroneka kuhungura icagi-inĩ nini kuhanda hema yake ngoro-inĩ ya andu a irathi ciothe thutha wa kurangithia maguru make hakuhĩ taũni nene ciothe bũrũri-inĩ. Mwaka ujao tunaweka bilioni 100 kwa budget ya kwanza kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ili tutengeneze nafasi ya ajira ya hawa watoto wetu vijana wa Kenya. Eno shabagio, eno yoroigenyo, eno gidayogoyogada, eno tuja bodigari, eno murenda, nyanya ino wako. Numuka mwingeria State House, aikaraira huru barano, tometideke. Ma ona moto na kile county eno na muthuri uyu hii kitu itakuwa ulaya dogo. Tumechoka na magavana wa sarakasi. Rĩrĩ ũteti wa gũthimana icoka gatagati-inĩ gake na arĩa angĩ mararũĩra gĩtura kĩao president wakĩrĩirie Ruto onekete gũkĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga akiuga nĩwe wathatire iroto ciake na president iria mahandĩte mũthingi-inĩ mũrumu ũrĩa wacokire kwenjerwo na kũng'aũrwo nĩ mũng'ethanĩro. Tulikuwa tumepanga mambo ya ajira ya vijana, tulikuwa tumepanga mambo ya matibabu ya universal health coverage, tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo, lakini kuna majamaa wengine walitutembelea wakatuletea kisirani, wakavunja chama yetu, wakaharibu serikali yetu, wakaharibu mpango ya Big Four, wakatutembelea na rege, wakakwamisha kila kitu. Thabarĩ-inĩ yake matũra-inĩ maya mũtongoria augĩte gũtirĩ hĩndĩ angĩikara thĩ kwĩrorera ũtongoria ũkĩneanwo kwĩ mũndũ watũire agagĩtie thirikari na atĩ gũitanga kĩo kĩao na president nĩ kwagĩra matanya mao gĩtĩo. Kuna watu wanatuambia ati kwa sisi watu milioni 8 tumeunda serikali mara 2, ati imekosekana mtu ya kutuongoza mpaka tuende tuletewe mtu ya kitendawili ati akuja atuongoze. Si ni madharau makubwa sana. Sasa tumeingia na najua kuchapa siasa. Naona hawa wako nyuma yako. Turaikiria dambeno kura. Ono president witu. Mwaka ukete. Ruto arauga ang'ethanĩri yake nĩ magire mũbango wa gũtwarithia bũrũri na mbere na itanya rĩao kwenda gũcenjia icunjĩ cia gatiba rĩtia rĩrĩa kwendera bũrũri mawega. We must strive to create a society that creates equal opportunity for all citizens. Thutha wa icera rĩrĩ munini wa president erĩgĩrĩirwo gũcera kaunti-inĩ ya Murang'a mũthenya wa Kiumia mbere ya kwarĩra thabarĩ ingĩ ciake matũra-inĩ mangĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Asante. Thutha wake kũinĩkĩrĩria thabarĩ yake kaunti-inĩ ya Kitui kuha mũingĩ ũkana mũnyita mbaru. Rĩu munini wa president William Ruto nĩ ahũndũrĩte thabarĩ ciake o rĩngĩ thĩinĩ wa icigo cia gatagati ga bũrũri. Rita rĩrĩ ndũmĩrĩri yake ĩkĩonekana kwĩyohania thĩinĩ wa ciĩranĩro iria marĩ nacio na president Uhuru Kenyatta. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Gatũkũyũ Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.